Muna wa Murera Juja kaunti-ini ya Kiambu kuria turathii na mbere na gukiaraniria na aikari a mwena uyu o hamwe na atongoria iguru rigi kana magavana ni mabataire gukorwo magikinyia thiini wa cikaro cia bunge ya Senate guthurimwo ohoro wigie mutumirire wa mbeca iria magikoragwo makiamukira kuma thirikari-ini nene. Na haha ndina mheshimiwa wa itura riri ria Murera Juja mheshimiwa gwitwo Ngatha wa Wabiri. Ni turona magavana magiteta ni undu wa gwitwo kuria cikaro-ini cia kamiti ya bunge ya Senate. Ndeto ino ya ngucanio ya magavana na bunge ya Senate ri ni irahinga mukinyaniria wa tabarira cia uthii wa na mbere guku matura-ini. Thank you mwiroreri wa mbere njitagwo Moses Ngatha MC wa Murera Ward na uko twi Murera na uguo ni undu ni ngwenda kumenyithia mwiroreri wothe ati mbeca icio ciaragiririo cikorwo ciumite kuri mwiroreri through igoti-ini na hingo ria magavana mekurega kurio gucokia ciuria cia maundu maria ma mbeca iria turutite ithuĩ ta muikari ni gukorwo makihitia kundu kunene muno tondu mbeca icio ciagiririo gukorwo na waragania na ciagiririo gukorwo inyitanite uria ciagiriire thiini wa katiba ithondekete ati MCA nio makorwo magiririo gukorwo makiuria gavana no magavana maingi ni makiririe ma MCA magituika MCA ndangihota kuria ta guku Kiambu twageria kuria uhoro wa mabarabara maitu twageria kuria uhoro wa thibitari ta twina haha Murera ati twekirire mbeca budget twageria kuria ciiko gavana akabanga andu magoka makajia kwaria uru makajia kuruma mheshimiwa gwana kuria Kianda ageria kuria uhoro wa bara ya Kibo Matangini agatumirwo andu maji kumuhura tondu arenda kuria uigiririku wa mbeca icio cia kuingi ni gukorwo muingi ukoragwo hete MCA moragie ciuria na makorwo makimenya ta riu Kiambu mwaka wa mbere twahuthirie milioni 100 cia kuhena ngurwe na tucui tungiuria ngurwe icio na njui ciiko ucio tuti ati ni kuhura turahura mundu ngetukorwo tukigwa kuma kwi muikari ungi wa guku mwena wa Juja twire tiri baba itu no ndihoyo rute ngufia nigetha tukuone magavana ni mabataire gukorwo magikinya thiini wa bunge ya Senate gukorwo makiuria uria maratumira mbeca cia muingi. Of course ni magire guthie tondu katiba ni guyugite senators ne makorwo magire kumoria ciuria na koguo re mundu anengerwo mbeca ni agire guthi gutariria uria huthirite mbeca icio koguo ni I don't see anything please gutuika ati ni maretwo na kuga matikwenda guthie ri hau no turacithia he maundu marenda kuhitha tondu mundu wetwo ri agire guthi ataririe uge mbeca ciakwa ndanengerio ici njikite no simple na agikoni ugo marauga ati ni maragitio mahakiri matwira cia marametie mahakini yao na ungitio ihakini undu wake yagikorwo you are clean tuliona huyo wa gavana wa Narok alienda huko na akajieleza vizuri. Sasa wengine wanaogopa kwenda huko kwa nini? Yes. Ni Ngatho uriguo maundu makihana kuma guku mwena wa Juja na aikari o hamwe na atongoria marauga ati magavana matiri na gitumi o giothe gia gukorwo makiguoya gukorwo magikinya thiini wa kamiti cia bunge ya Senate gucokia ciuria ciegie uigiririku wa utumiri wa mbeca cia muingi kuma guku kaunti-ini ya Kiambu handu-ini ha tabarira ya uge waku ni njitagwo Weru wa Mwangi.